maikarite kuria gukurirwo maitho ni ugwati mathame. Amwe aikari guku ni manjiriirie guthama. No notice. Aingi ao ni marathama magathi kuhoya uikaro tondu twi thina iguru turutaira wa kurimia ni marahoya uikaro mundu akaheo kariko ni mundu ramuiguira tha no marathama na mathina mao mundu arathama na ngongo agathama agathia akahoya riko ria mundu akaheo riko riu agaikara riu marahoya thirikari kumateithia magie na uikaro mwega kuria mendekithitie kuheo mugunda kundu kungi niguo mathame thina-ini uyu kaimana. Andu ayo na matiuragia maundu maingi mendaga ono ngoro ni nuthu mundu ekoyo kana kuota kana plot mundu athie ikare handu na independent yake na handu atarahahuka ethage muturo ucio ungi. Horo wa manete magigogo mona hara tuikarite matutingirara guku magitugua oro hindi iyo ni tuli family nini no tugurirwo mugunda munini na tuteithio ni thirikari tugio mundu kapuroti tutingikauga undu ungi turungu turatuga Ngai witu aturi atiagwo. Itu ria tutungiria noguo aikari 291 a itura riri maranyitirira marana ngudi kuona wona ya thandana mahiga maraikoroka kuma ikirima kiria makite cikaro ciao rungu njowe igakunuka na uguo ona thirikari ikimatarira mathaa na ndagika cia guthama nao marahoya thirikari iyo kumahe anja ya kuria mangithamira niguo kweherera ugwati uyu. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Kenton kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tuli hau hari mwaraho wa mai mbura iria thiete na mbere na kura guku bururi-ini ni icungireirie matuika manene matura-ini ma Waiganjo, Karangi, kwa Kulino barabara-ini ya Mau undu umwe na itura-ini ria Gituamba kuria mwena wa Gacarage. Matuika maya matigite mwanangiko munene wa indo tole mwandikitwo mohoro gwitwo Weru wa Mwangi aratariria. Itura-ini ria Waiganjo Gatundo ya muhuro turakinya mucini gwa Gitau wa Njoroge kuria gicunji kinene kia mugunda wake kireketie guthie na ituika kumana na mbura nene ya muniko iria irathie na mbere kwa ihinda riri. Gitau augite kuma tene itura riri ritiri ria gumirwo ni ituika akiuga ati rikuite kahua, miti, marigo na thara wa ng'ombe na kumutiga agitara hathara nene. Niwe wahurire thimu akinjira ndiui kuria ukugera tondu ngurumo ni thiu ngikimwira gitige gutaha mai mai reke ngahura ringi na agigitikira tondu ni thimu ndahurire agigitikira niguo ndaikurukire ngikiona uria kuhiana ngikora ni guthiete biu. Kiria gitigite family no na kimako ni rũĩ runene ruria rututhukite haria ituika riri rirambiriirie aikari makiuga handu hau hatire hakorwo na rũĩ kuma tene. Ni horo wa mahatire hakorwo hena rũĩ tondu karũĩ karia kana korwo ho ni karũĩ kanini muno kari hakuhi haha na kathima karia karathereraga tondu rũrũ na tirari rũĩ runene karari gathima kamukuru koimite na harugongo riu haha no tũĩ tũnini tũraimite guku o guku rutere-ini rwa karũĩ kau. Oro wa rũĩ rũrĩa no tũmaketie tondu hatiarĩ rũĩ mbere ni kindu giokire o muthenya umwe ku na gũgĩtuĩka kwĩna rũĩ tukimaka muno ni uhoro ucio. Matura mangi maria magomeirwo ni matuika Gatundo ya muhuro ni Karangi gwa Kulino na itura ria Gituamba mwena wa Gacarage. Tuigwe twina guoya tondu ungirora gicunje kiria githiete ni kinene muno na tariu kiria giatuikite mbere kiracokire ningi kireyongerera kingi uguo no turaigwa twina guoya nginya na no turaigwa tukiremwo ni guikuruka tondu mundu ndoi miatuka ikinyite ha na riu ningi ni urona mai maroneka mena thi riu ndungimenya gire gutuika nginya haturio na guoya tutioi tondu kuroneka kwa rũgongo ri ni kwehu muno na kuroneka kwenyurite kwigicigirira no tikurukite kuu no turarigwo kwenyuka nginya ha kuringana uria kurathie. Aikari mucio maugite kwa ihinda riri ni marugamitie mihango yothe ya urimi kianda-ini giki kuona matio riria ituika ringi ringikorwo rikiumira na kuiga miturire yao hatikaini. Ngiribotera Inoro TV kuma itura ria Waiganjo Gatundo ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Kugana kurere mbura nene ithiite na mbere na kura guku bururi-ini aikari matura maria marigiceirie demu ya Thiba thiini wa kaunti ya Kirinyaga ni moretie ataramu a mai gucera mwena na guthurima wagiriru wayo kuona ati ni ihurite muno na aikari maugite kiria marenda ni ciraniro kuma kuri honge cia thirikari
kuona marauga ndĩrĩga kũihũra ũrĩa ĩihũrĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Boni Wathuku nĩaratarĩria. Ndemu-inĩ ya Thiba mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbica ĩrĩa ĩtũtũngĩte nĩ ũrĩa ihũrĩte maĩ, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte atĩ matiĩrĩga kuona ihana. Na kũringana na ũrĩa ngoretwo ngĩmĩona ndemu ĩno ĩna maĩ maingĩ mũno tondũ tĩ ũrĩa ngoretwo ngĩmĩona tondũ nĩ mũno ona rĩu ngĩikũrũka kĩroko nĩ ndĩmĩrorere na yoneka maĩ acio ũrĩa marabũrwo nĩ ngoria atĩrĩrĩ no tũtũmĩrwe no kana bagia athuthuria arĩa mathuthuragia ũboro wa gũkorwo makaga ndemu matũrorere kana andũ magona gũkũ mwena witũ wa mwena wa Kutusi tondũ nĩmo mangĩkorwo makĩathirika mũno. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari mwena ũyũ kũria honge cia thirikari na iria iramataga maĩ na makĩria ma ndemu gwĩkinyia gũkũ na gũthũrima ũritũ wa maĩ ma nĩguo makorwo na mwĩhoko wa mũtũrĩre. Na rĩu ndemu ĩno ya Thiba nĩ njecũru maĩ na no twende thirikari ĩtwĩre maĩ acu kana no manyibanyibue nĩgetha matikathi gũthũkangia andũ na gũkũ kĩanda tondũ ta rĩu nĩ tũrigwo moya nĩ maratwara andũ. Kũringana na niĩ ndĩ ndona ndemu ĩno ihũrĩte ũguo ona nĩ kũmaka makire kĩroko ndona nĩ ta ĩngĩ overflow anytime. So ndĩngĩũria thirikari matũtũmĩre wataaramu matũrorere kana no irete mafuriko ũndũ ona njũĩ ta Thiba nĩ ĩroneka nĩ njĩũru. Aikari aya makiuga atĩ mangĩenda ĩthũrimwo nĩguo mamenyekana marĩ ũgwati-inĩ. Thiba ndemu tũtimba tona ihũrĩte ũguo rĩngĩ nĩ rita rĩa mbere kona nĩ njũru nginya nĩ nyambiu gwĩta maĩ mwena ũmwe rĩu no tũboya andũ arĩa makũrora rĩera na kũrora maĩ moke matũteithĩrĩrie tondũ nĩ njũru ona tũtemba tona. Maugĩte atĩ ndemu ĩno ĩna ũguni mũnene kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga na makĩria arĩa makoretwo mwena wa kĩanda wa Mwea na koguo mangĩheo mwĩhoko nĩ makũiganĩra. Ndemu ĩno tũtimbe tona ihũrĩte ũguo rĩngĩ tũraboya andũ maya maroraga ndemu moke na ebenya matũcũthĩrie matwĩre barĩa tũgwĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Thiba Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Tũtigae na ciĩgiĩ mwaraho wa maĩ tũkũmenyithie marĩa mangĩ mahanĩkĩte. General Charles Mũrĩu Kaharĩri nĩwe mũnene mwerũ wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩu aihũrĩtie ithenya rĩrĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũnene wake General Francis Ogolla. Mogarũrũku-inĩ maya marĩa matabanĩtio nĩ President William Ruto, John Mugaravai Omenda niwe mũnini wa mũnene wa mbirarũ nake Fatma Gaiti Ahmed niwe komanda wa mbere mũtumia mbirarũ-inĩ na rĩu arĩathaga mbirarũ cia rĩera-inĩ. Mwangi wa Maina nĩaratarĩria mogarũrũku maya. Thutha wa gũtungata kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ta mũnini wa mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ, Charles Mũrĩu Kaharĩri nĩ ahaicĩtio ngathĩ kuma gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General nginya gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ makĩria kĩa General wa njata inya na rĩu nĩwe mwathi mwerũ wa mbirarũ cia Kenya. General Mũrĩu Kaharĩri aihũrĩtie ithenya rĩrĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa General Francis Ogolla ũrĩa ũrarĩ mũnene wake. Nake Major General John Mugaravai Omenda ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Lieutenant General na akamũrwo ta mũnini wa General Charles Mũrĩu Kaharĩri. Na agĩthiĩ na mbere gũtũgĩria ũtongoria wa atumia mbirarũ-inĩ, President William Ruto nĩ amũrĩte mũtumia wa mbere gũtungata gĩkĩro-inĩ gĩa komanda. Major General Fatuma Gaiti Ahmed nĩ athamĩirio nginya rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ na rĩu nĩwe mwathi mwerũ wa mbirarũ ici. Mwaka-inĩ wa 2015 nĩwe warĩ mũtumia wa mbere gũtũgĩrio nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Brigadier. Mũnini wake arĩkoragwo arĩ Brigadier Samuel Kosgei Kipkorir. Nake Major General Paul Owuor Otieno athamĩirio rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ na agatuo komanda. General Paul Owuor araihũria ithenya rĩa Major General Thomas Njoroge Ng'ang'a ũrĩa ũratungatire ta komanda wa mbirarũ cia maĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu. Major General Njoroge athamĩirio nginya university-inĩ ya mbirarũ kũrĩa amũrĩtwo ta mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene na arĩtabaragĩrĩra mathomo na kĩgĩna. Brigadier Peter Nyamũ Gĩthĩnji ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Major General na akamũrwo ta abithaa mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra college-inĩ ya mbirarũ. Nake Brigadier George Okumu ahaicĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro-inĩ kĩa Major General na akamũrwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩganda kĩa ũthondeki wa irio mbirarũ-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mwangi nĩ riboti yo twamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria twĩna riboti makĩria.
Sikiza chapa ushinde, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba sikiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Sikiza chapa ushinde, ushinde. Ndoigire gaka ndikaigathi niguo ngutinangerie mathogora ma broti goko Top Care niguo we wigwatere mugunda na nikio guku Juja tutinangetie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kwa Joska tugathie thi nginyagia 395,000 only. Migunda ino tukuirigeire wega na tugagwikirira mai na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Honorable Njoroge Kururia mubunge wa Gatundu North ni aramenyithia aikari a Gatundu North tate bacari cia milioni 50 riu cie tayari na iheanitwo tao arutwo othe 3,426 a secondary ciothe cia day maraheirwo ciringi 4,000 o mundu. Ceki ciao ciothe ni iratwarirwo mathukuru-ini mothe na murutwo no rithiti ekuoya kwao thukuru atwarire muciari mucie. Arutwo othe 2,432 a secondary cia boarding maraheirwo ciringi 5,000 o mwana. Ceki ciao ciothe ni itwaritwo cukuru-ini ciao o mundu na tukamoera rithiti iria aciari makoya ofisi cia sub chief wa kwanyu haria waihuriirie fomu. Towns Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Niodo wa ogiteri mugashiru ukongererwo kothi ya CCTV camera installation. Weandikithia omothe in our Facebook page kana utucerere Kiambu Petans Plaza. Intake no irathie na mbere. Horathimo 0707 490 390. Wi mwega mwiroreri witu. Letwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na gĩkeno ngoro yakwa nĩ njega ĩgĩkwĩrĩra ng'ũndũ thaĩrĩre kũrĩa mũciĩ mũnene wa gĩcũa-inĩ nĩyo tũreta Ocean View Ridge na Optiven na gũkũ no ũgĩe mũciĩ ũngĩ waikũrũka gĩcũa-inĩ kũndũ marũngũ matagũtura wake mũciĩ waku na Optiven ĩgagũthondekera andũ hega ha gũtubĩra kũrĩa tũmaĩ-inĩ tũgagwĩkĩra rũgiri hũra namba ĩno 0790 300 300. Thina wa ngothi ina thundo na njuire gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetch Organics nĩ kiboko yao. Fetch Organics icokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetch Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku wetie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spar Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 0769507696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimũ nĩ 0740157504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni, ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira, ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitarĩ, handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited.
na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Njũĩ thiri ciake nyingĩ mũno, and I'll bring him down. Mahĩtia manene marĩa ndekire nĩ gwĩkuruhania na mũkora take. Irarĩra ndĩna gĩkeno ndeciria ũrĩa andũ makoragwo manyendete. Nĩ warĩkanirie nake? Baba Kĩmani na Kĩmani mena different. Na gũtirĩ handũ Kĩmani arokĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na niĩ ndeheria mũndũ hakiri-inĩ ciakwa nĩ ndamweheria. Agĩrithia ũrĩmi waku wa mboco na Bisafi ĩninaga ria rĩa nyeki na rĩa mathangũ mariĩ mboco-inĩ itegũcicina ciĩ nini kana nene na gĩthimi o kĩnini tu. Wĩgwatĩre Bisafi ya Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici: nina kaimana ria rĩa mboco na Bisafi Herbicide kuma Kenagro Suppliers Limited. Itocokerie tugutware kuria bunge-inĩ ya bũrũri. Bunge ya bũrũri nĩ yamũrĩte kamĩtĩ ya andũ 11 ĩrĩa ĩgũthuthuria thitango cia kũhagũra minista wa ũrĩmi Mithika Linturi na ĩtemanie riboti yayo ihinda-inĩ rĩa thikũ 10. Abunge 149 nĩo mahĩtũkĩtie ikereka rĩa mbere rĩa kũhagũra Linturi thutha wa gwĩtĩkanĩria nĩrendekithia rĩrĩa rĩtamanĩtio nĩ mũmbunge wa Bumula Wanani Wamboka ũrĩa ũrendaga minista ainuke nĩũndũ wa kwenderia arĩmi bataraitha ya mathara gũkũ bũrũri-inĩ. Waĩrũ wa Nyambura nĩaratararia ndeto ĩno. Gĩikaro kĩa gũcirĩrĩra rĩendekithia rĩa kũhagũra minista wa ũrĩmi Mithika Linturi rĩrĩa rĩkinyĩtio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Bumula Wanani Wamboka nĩ ũndũ wa thũgũrĩ ya bataraitha ya mathara kĩgucĩtio kuma mathaa-inĩ ma mĩarahũko ya mũthenya wa aramithi nginya mathaa-inĩ ma kĩroko kũrĩa rĩcirĩrĩirwo na rĩgacukĩrwo mĩtĩ. That Honorable Franklin Mithika Linturi, acting as a cabinet secretary responsible for the Ministry of Agriculture and Livestock Development, appears to have committed gross violation of these constitutional provisions by 1, not undertaking public participation with leaders, stakeholders, or even departments within the ministry in the implementation of far-reaching policy decisions. Honorable Linturi could have saved the time of this House and indeed the country by doing what is necessary. Honorable Linturi by now should have actually voluntarily resigned. I find this motion as a decoy, a such decoy, to make sure that we hide those who are ultimately culpable by derailing the Committee for Agriculture from doing its work. Nĩ itua rĩrabataraga kũnyitwo mbaru nĩ abunge 117 nĩguo rĩtacũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũhagũra minista, no rĩnyitĩtwo mbaru nĩ abunge 149, abunge 36 tu makĩrũgama na Linturi. Ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩa gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya andũ 11 ĩrĩa ĩgũthuthuria thitango cia Linturi na ĩmũhe kanya ka gwĩtetera. Kamĩtĩ ĩno yũmbĩtwo nĩ Naomi Wako, Robert Mbui, Rachel Nyamaĩ, Kiprono Chepkonga, Gitonga Mũrũgara, Jerry Maina, TJ Kajwang, Malulu Ijendi, Kasim Sawe, Catherine Omanyo na Yusuf Farah. Abunge aya mena thikũ 10 gwĩthĩrania wĩra wao. Cira wa kũhagũra Linturi ũthiĩte na mbere rĩrĩ ũthuthuria wa mawoni ma mũingĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Tifa wonanĩtie atĩ Akenya aingĩ metĩkĩtie nĩwe minista ũrĩa ũgũtĩrĩire wĩra-inĩ wake makĩria. Maya magĩthiĩ na mbere, maabitha atatũ a rũhonge rwa irio nyũmũ arĩa nĩ Joseph Muna wa Kamote, John Kiplagat na John Baya nĩ marekereirio na mbĩrũ ya ciringi mirioni 1 o mũndũ thutha wa kũrega thitango cia kwenderia Akenya bataraitha ya mathara ya mũigana wa ciringi mirioni 209. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
rĩrĩ andĩki a mohoro matanyĩtwo gũkorwo magĩkũngũĩra wĩyathi wa wandĩki wa mohoro mũthenya wa rũciũ. Kanjũ ya andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ Media Council nĩ yũrĩtie thirikari kũnyita mbaru andĩki a mohoro magĩthiĩ na mbere na wĩra wao. Maya nĩ mambura ma 31 kuma rĩrĩa andĩki a mohoro manjĩrĩirie gũkũngũĩra wĩyathi wa wandĩki, ta ũrĩa Jambi wa Njaũ aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũrekereria maumĩrĩra ma ceceni itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria a ikĩro itiganĩte arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ matarĩirie bata wa andĩki a mohoro gũkorwo mena wĩyathi rĩrĩa mararuta wĩra wao, na oho magatarĩria ithenya rĩa andĩki a mohoro bũrũri-inĩ. Mwana habari wa ũmũthĩ ona kwĩna ngũ ĩno tũrona ya ũgarũrũku wa rĩera, no nginya mwana habari akorwo mũndũ ũcio ũratũhĩgithia na agatũmenyithia. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya andĩki a mohoro David Omuoyo nĩ orĩtie atongoria, ateti hamwe na mũingĩ kũheaga andĩki a mohoro kanya ga kũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire matekũmekĩrĩria iremithia. Country, all stakeholders, Kenyans and all that, we must allow the media's right to make us discomfortable, or rather to make us uncomfortable and cause discomfort, because the questions the media will ask, the issues they will bring about may make a few people uncomfortable, but they are pertinent issues in society. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Professor Kisiangani orĩtie andĩki a mohoro nao magĩe na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, na rĩrĩa mararekereria ndũmĩrĩri makambaga gwĩka ũthuthuria na kinyi nĩguo matikahĩtithie mũingĩ. Them will feel bad about it. Even as in government, some people can take it differently, but you must continue to report on the truth. But as you do that, you report and make sure you verify your facts. Mũmbunge wa Ndagũrĩti ya mũhuro John Kĩari augĩte atĩ harĩ maũndũ marathuthuria mbunge-inĩ ma gũtigĩrĩra haki cia andĩki a mohoro nĩ ciarũmbũiyo. Na niĩ ndĩ chairman wa Communication Information and Innovation kũrĩa mbunge-inĩ, nĩ ndacoka ndagweta atĩ he mawatho tũrathuthuria na tũmarore nĩguo tũtigĩrĩre mawatho marĩa makoniĩ mwana habari na marĩa makoniĩ ũmemerekia nĩ mararehwo kahinda-inĩ ka ũmũthĩ nĩguo tũkorwo na mawatho mararia maũndũ marĩa makonainie na bũrũri na thĩ ya ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Kũngĩ kuo Shabiki.com nĩ tugĩte makanitha na mathukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na matangi ma maĩ ma lita 10,000 rĩ ta njĩra ya ũtana wayo. Shabiki ĩnyitanĩire na kambuni ya matangi ma maĩ ya POA kũrĩa matambĩtie ũtano ũyũ wa matangi rĩrĩ mbura nene nathiĩ na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria Akenya kũgetha maĩ marĩa magacoka kũhũthĩra rĩrĩa gwacoka kwara. Mĩhang'o ĩno ĩtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa Shabiki Fred Afune mwana wa Mlolongo. Matangi mekũnyagio thĩinĩ wa kaunti 17. Clean and safe drinking water is a fundamental right that every child should have access to, and we believe that it is crucial for us to support communities that we do business in. We are not only ensuring that students have access to clean drinking water, but also encouraging a healthier and more productive learning environment. It is good for us to look at the positive side of these rains, and the partnership, and this partnership epitomizes it. And the water harvested here will go a long way to supporting children in the beneficiary schools. Shabiki.com has continuously showed a commitment to positively impacting the areas in which they operate, specifically in the Kenya jurisdiction. And today we gather to recognize and celebrate their most recent corporate social responsibility initiative. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy.
Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Deakin College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College, na nijoenda kwira Deakin College nitukwiraga we train beyond the obvious na kiriko kiu nitoigaga muciari urethera mwana waku kothi Deakin College nitukwiraga twina ugi no menyo wa miaka miingi tutiko tuhibeirie kothi nyingi kothi citu igakorwo ni hospitality management ni andu metaga hotel and catering, twakorwo na cosmetology ni hairdressing and beauty, twakorwo na fashion and design, oho twina kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tukwiraga watu rehera mwana waku tumuroboi iga maundu ma discipline na guidance and counseling ati akiuma goko akorwo ni mundu murongerereku na niho tugaga ati in college education tikuthomithia fact rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Karibuni sana Deakin College where we train beyond the obvious. Deakin College. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niki mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahi eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itheruri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. Milestone Institute of Professional Studies ni college itongorete hari guthomithania technical skills cia mwanya igukuhotithia kwandikwo kana kuyandika wira guku na nja wa bururi. Turi na kothi cia diploma, certificate na artisan thiini wa medical and health sciences ta perioperative theatre technology, science lab, health records and IT, orthopedic, community health, social work, health service support na ingĩ nyingĩ. No tuthomithanagia business courses, hairdressing and beauty, ICT, hospitality, tourism, engineering, languages, journalism, DJing and music production. May intake no irathi na mbere. Hura thimu 0712 403 409. Milestone Institute of Professional Studies, inspiring greatness in education. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gorore ngitondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jia ngirigana lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Na Nairobi Twe Information House, third floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Aikaria kaunti ya Nyandarua ritarere ne kwanyu Inoro FM tukwaririe ngogoyo night haria Holiday Premier Hotel All Kalao Jumamothi ya tariki nya mweri wa gatano mwaka uyu kwambiriria thinashara cia hwaini mpaka che ni ugoka turi
kuringithirio nyimbo cia ngogoyo ni Peter Kigia wa Esther, wa Home wa Maige, wa Ngare wa Kambera na Kariuki wa Kiarutara. Amemereki Inoro FM ni magakorwo kuo. MC ni Karwimbo Mukurino, tukaruringithia karete kongoe. Batumashika sangi. Yeah. Twacokereria tugutwara iharo-inĩ ihenya rĩa marathon ya o mwaka rĩrĩa rĩtuĩkanagia irĩma-inĩ itiganĩte